Rĩrĩ gĩkĩro kĩa nyũmba iria irabatarania mwaka gĩthiĩte na mbere na kuongerereka ihinda-inĩ rĩrĩa Kenya makoretwo na ũkunderu mũnene wa mbeca mĩhuko-inĩ. Kambuni cia wendia wa mĩgũnda rĩu icũngĩrĩirio gwĩkĩranĩra ngirimiti na bengi itiganĩte ũheani-inĩ wa ngombo cia raithi nĩguo kũgucĩrĩria namba ya agũri a mĩgũnda na kũmateithia gwaka. O mwaka bũrũri wa Kenya ũkoragwo na ũkunderu wa nyũmba 200,000 ũkĩringithanio na gĩkĩro kĩnini kĩa nyũmba iria ikoretwo igĩakwo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Akenya aingĩ mathiĩ na mbere na gũkorwo marĩ akombori. Nĩ kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ wa mbeca, kambuni ya Herencia ĩkĩranĩire ngirimiti na bengi cia National Bank na KCB kũhe aigithia ao ngombo cia raithi magũre mburoti na make. The biggest challenge to home ownership is that of financing. Whereby the initial cost required in terms of purchase of land and construction is quite high, and therefore that's why we have come up with a tailor-made product that enables customers to be able to buy and build. Kũringana na Pius Mutua, ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya NBECA gĩkĩro-inĩ kĩa ũgũri wa mĩgũnda na waki, aigithia megũkorwo makĩamũkĩra nginyagia gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa mbeca iria marabatara kũmateithia gwaka mĩciĩ, mbeca iria marĩrĩhaga ihinda-inĩ rĩa mĩaka 6. The bank is committed to finance Kenyans who qualify under our mortgage terms to acquire these plots. Currently, the bank is financing up to between 80 and 90% of the purchase price. Mwena-inĩ wake Rehema Gatimu kuma bengi ya KCB arauga igithia mĩgũnda-inĩ ya Herencia nĩ marĩamũkagĩra nginyagia mirioni 10.5 ngombo iria marĩrĩhaga na njoherera ya gĩcunjĩ gĩa 9% ihinda-inĩ rĩa mĩaka 25. KCB, we offer you an affordable interest rate of 9% per annum that does not go up through the whole term of the loan. We also able to give you a term of up to a maximum of 25 years. So this is able to cater to everybody in all walks of living. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio nĩ Jim na Karafa kuma kambuni-inĩ ya Herencia, akiuga igithia rĩu matirĩ na gĩtũmi gĩa kwaga kwĩgĩra na WUIKARO, mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ĩgĩtanywo gũteithia thirikari gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo kĩa waki wa nyũmba. Financial institutions are financing 90% of it. That is and also financing for a longer period of years, up to 10 years. That's how viable the project is, Herencia. Kuma itũra-inĩ rĩa Kĩahuria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.